Ũrĩ na harĩa ũkinyĩte, nĩ watinda na thayũ wa Mwathani, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ watinda ũgitĩrĩtwo nĩ Ngai. Ũgitĩri wa Ngai witũ nĩ mwega, na gũtoranĩrio na Ngai, nĩ Ngai nĩ kwega, nĩ tondũ nĩ gwa gũtũra tene na tene. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na ndungataga Ngai, ndĩtigĩrĩte Ngai, na nyendete Ngai, na thũrĩte mehia. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ na ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na twĩ hamwe nawe, we wĩhokeirwo wĩra ũyũ nĩ Ngai, niĩ na niĩ ndĩhokeirwo wĩra ũyũ nĩ Ngai, tũkorwo tũgĩtungata hamwe nawe, tũkĩaranĩria, tũkĩhoyanĩra hamwe, na tũgĩcokanĩrĩria meciria hamwe, Tũgĩcaria njĩra hamwe ĩrĩa tũkũgerera, na ngetĩkia ũnene wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai amũrathime mũno mũno mũno, ũrĩ o harĩa ũrĩ Ngai akũrathime, na ũigue wamũkĩrĩte kĩrathimo kĩa Ngai, na ũigue wamũkĩrĩte hinya wa Ngai, ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na ũrĩ mabũrũri ma na nja, mabũrũri marĩa twendete mũno namo, kũrĩ andũ arĩa twendete mũno, amwe nĩ arata aitũ, amwe nĩ aciari aitũ, amwe nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega. Tũtanathiĩ na mbere mũno rĩ, nĩ ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa mahoya, na nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata ũyũ na njĩra ya gũthaitha Ngai, na njĩra ya kũhoya. Na tũtanaingĩra mũno mũno ũhoro-inĩ wa mahoya rĩ, reke ngwĩre ũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7, nĩgetha ngũririkanie ũrĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ waguo, na nĩgetha ngũririkanie ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũkĩrutana niĩ hamwe nawe, na wahumbũria thĩinĩ wa Danieli 7, uge ameni, nĩgetha tũcoke tũkĩhoe, tũcoke tũigue rwĩmbo, tũingĩre ibuku-inĩ rĩa Danieli 7, Nĩ ngũkwĩra harĩa tũkwambĩrĩria nĩgetha tũririkananie harĩa twakinyĩtie na reference cia Danieli twakinyĩtie ha. Nĩ twathomete ibuku rĩa Danieli rĩothe? Ĩĩ kana ca? Nĩ ngwenda ũnjĩre kana nĩ twathomete rĩothe kana ca. Na nĩgetha andũ othe tũkorwo tũgĩ catch up, tũtikae kũnoga na tũtikanogage nĩ gwĩka wega, tondũ ndikwenda mũndũ ona ũmwe akorwo atigĩtwo na thutha. Nĩ tũkũrĩthoma hanini harĩa twakinyĩtie tũthiĩ ũguo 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 nĩgetha andũ mahingũke meciria. Na rĩrĩ, mũkũriganĩrwo onokorwo mũini wa rwĩmbo aratwĩrire nĩ ũgwati, kũririkanania nĩ wega mũno nĩgetha tũhote gũtwarana twĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ nĩ tũkũingĩra ũrutani-inĩ ũngĩ mũritũ, na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo wĩ mũritaritũ, tondũ ũrĩa Danieli ĩthiaga 8, 6, 7, ĩthiaga ĩritũhĩte. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũhoe. Jesu mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twakwambararia mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Rĩtwa tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ, theria meciria maitũ ona mĩario itũ ona ngoro ici citũ citherie. Theria mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa muoyo, nĩũmĩamũrĩte na ũkamĩtheria na ũkamĩtua hekarũ yaku. Na nĩtwĩrirĩirie mũno mũno gũgũtungata. Nĩtwĩrirĩirie mũno mũno kwambararia rĩtwa rĩaku na kũrĩtũgĩria mũno. No tũthambie tũthere na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha tũkinyanĩrie ithimi na wega waku ũtũkinyĩrĩre. Ngai mũthamaki wa athamaki, ririkana ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku, na Ngai nĩ ũrĩ tha na wĩra wa moko maku. Nĩ thengiũ mũthamaki. Tũiguĩrĩre tha, ũtũhithe mũno no tũririkane na ũtũtoranĩrie. Nĩ ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, twĩ na athuri aya na atumia aya, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, na twĩho tũrĩ bũrũri-inĩ wa tũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona tũrĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, mabũrũri matiganĩte. Ngwatanĩro ĩno nĩwe ũmĩambĩrĩirie Mwathani, Na tũrahoya ngwatanĩro ĩno ĩtũre. Tũrahoya ũtungata ũyũ ũtũre. Nĩ twĩrirĩirie gũgũtungata mũno tũrĩ athuri a mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ twĩrirĩirie gũgũtungata mũno tũrĩ harĩ atumia a mahoya ma hwaĩ-inĩ, ona kũrĩ anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Nĩ twĩrirĩirie Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngenetio nĩwe Ngai, nĩ tondũ wa maũira nyambĩrĩirie kũigua kuma o thinacara cia rũcinĩ. Nĩ wahete mũthenya mwega wa gũtinda ngĩigua na ngĩthikĩrĩria kuma kũrĩ andũ maũndũ marĩa Ngai wĩkĩte, maũndũ marĩa Ngai ũtũhotanĩire thĩinĩ wamo, na tondũ tũmahoeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ngakwambararia mũno na ngakwĩnyihĩria mũno na ngagwĩta Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩtwa rĩaku rĩ hinya. Nĩ wega nĩ tondũ wa ciana warahũrĩte, nĩ wega nĩ tondũ wa athuri ũhonetie, nĩ wega nĩ tondũ wa atumia ũhonetie, anake na airĩtu. Angĩ nĩ ngũririkanagio na ngaforwardĩrwo message na Ngai ngakenio mũno nĩ ũndũ ũcio Mwathani, iria ciandĩkĩtwo nĩ andũ aya mena maithori, iria ciandĩkĩtwo nĩ andũ aya mena ruo. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mandũmĩire mbica cia andũ arĩa tũhoeire na makahona. Ti ithuĩ na tũtingĩhota, ti ithuĩ na tũtingĩtaũkwo na tũtingĩmenya, no nĩ hinya waku wonekanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũndũ ũyũ nĩ wĩkĩraga mũndũ hinya, ũiguĩte ũira Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na nĩ ngenire nĩ ũira wa mũtumia ũmwe Mwathani, atĩ nginya ona ndagĩtarĩ nĩ ciarĩkĩtie nake, na andũ ao makerwo methagathage, magĩtũngana na ndagĩtarĩ mũnanu na mũtũrĩku, makĩrwo atĩ methagathage mathiĩ menjage irima. No irima rĩrĩa menjire nĩ rĩa kiugo gĩaku, na nĩ wonekanĩte wĩ Ngai, nĩ wonekanĩte na ũtorania mũnene. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mũthamaki, na ndũkanareke arĩa mekũnyuĩra gĩthima-inĩ gĩkĩ Mwathani, ndũkanareke gĩthima gĩkĩ kiunjugĩke maĩ kana kiunjugwo maĩ nĩ thũ. Ndeithia kũhota kũruta wĩra waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndeithia kũruta wĩra waku ta ũrĩa ũkũnjatha no ti ũrĩa andũ mekwenda, ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia, na ũrĩa tũkũgĩa kĩrĩko na andũ aku twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ ngenete Mwathani nĩ tondũ wa ciana iria ũhonetie, nĩ ngũgocete mũno, na nĩ thengiũ Mwathani nĩ kũhe ngoro yakwa thayũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria mũno nĩ kũhe ngoro yakwa meciria, meciria makwa kĩhurũko kĩega gĩa gũtũma menye wĩ Ngai, na nĩ tũragũtungata Mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ wega mũthĩnjĩri mũnene, nĩ tondũ we nĩwe Ngai mũhotani. Nĩ ngenete nĩ mawĩko maku, nĩ ngenete nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ ngenete nĩ gwĩtĩkĩra tu ona gũtũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ ũtũhũthĩrĩte wega, nĩ ũtũririkanĩte Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngũcokeirie ngatho nĩ tondũ andũ arĩa mara confess nĩ monete mawĩra, atumia makona mawĩra, athuri makona mawĩra, couples ikona mawĩra, ngagũtĩa na ngagũkumia. Nĩ ngũkena nĩ mwanake ũrutire ũira, oiga atĩ twahoire wĩra matarĩ wĩra we na mũtumia wake, no mwanake ũyũ nĩwe ũrambĩrĩire kuona wĩra, na anjĩrire ciugo nditũ na ciugo nene atĩ mũcara ũrĩa ambĩrĩirio naguo nĩ ũkũrũgamĩrĩra nginya mũtumia wake nginya rĩrĩa akona wĩra. Ũguo nĩ etĩkĩtie Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa andũ aku arĩa ũnyitĩte na guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai tondũ nĩ ũtũmĩte andũ aya mamenye wĩ Ngai na magagũtaũkwo ũndũ ũngĩ. Nĩ tũkũmenyete ũndũ ũngĩ, nĩ tũmenyete nĩ ũringaga ciama, nĩ tũmenyete nĩ ũtũiguaga. Ũguo tu kũmenya nĩ ũtũiguaga, Jehova nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ ndakũnenehia mũno nĩ kũmenya nĩ ũthikagĩrĩria na nĩ ũnjiguaga. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathani tondũ nĩ ũiguaga athuri aya, Nĩ ũiguaga atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũira ndutĩirwo wa kairĩtu kanini kararĩ na thĩna wa mũkonyo mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Nĩ kũratuĩkaga ũhoro wa operation na nĩ matitherũ nĩ twaririe na aciari ako. No ngagũtĩa na ngagũkumia mwathani nĩ tondũ rĩrĩa twahoire maigĩrĩire mwana ũcio moko nĩ wahotanire na ũnene waku ũkĩonekana. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩkĩra hinya ũtungata ũrĩa ũhete mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twaneyũria ciũria ona nĩ twanecokeria. Kũngĩ nĩ twanaga anja no nĩ ngatho nĩ tondũ wa confirmation ya maũndũ marĩa njiguĩte mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũkoragwo wĩ Ngai witũ na nĩ ũtũthikagĩrĩria na nĩ ũtũiguaga. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũthamaki wa thamaki. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Ngai ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre tu gũtwarana na ithuĩ mwathani. Tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo nĩgetha tũtaũkwo nĩ thiri tu cia ũthamaki wa Ngai na nĩgetha tũtigane na wĩhia na mawaganu, tume igongona-inĩ cia ũmaraya, tume igongona-inĩ cia ũtharia, tume igongona-inĩ cia ũrĩĩu, tume igongona-inĩ cia ũragani na tume igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Mũthamaki Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũtheretie na ũgatwamũra na ũgatwĩhokera wĩra waku moko-inĩ maitũ. Ũkaigĩrĩra mũrigo wa wĩra waku ciande-inĩ citũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wa athuri othe arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma tũnyitanagĩra hamwe nao. Nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wa atumia othe arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũnyitanagĩra hamwe nao na tũkoragwo hamwe nao. Nĩ ndakwambararia mũno mũnene wa anene we mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa athuri othe arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, arĩa tũnyitanagĩra hamwe nao na arĩa tũgũtungataga hamwe nao ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya maya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ manjĩrire nĩ marũgamĩte wega rĩu kiugo-inĩ kĩa Ngai na matirĩ na itherũ na ũhonokio. Ũguo nĩ mararĩ itherũ-inĩ mwathani, no nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmahanda. Nĩ ngũgũtĩa nĩ tondũ wa atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Mũthamaki nĩ ngũgũtĩa mũno nĩ tondũ wao. Nĩ ngũgũtĩa nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ tũrehage mabataro maitũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, roho wothe ũngĩhitha, roho wothe ũngĩhithania wĩra-inĩ ũyũ waku mwathani twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩrirĩirie gũgũtungata Ngai, twĩrirĩirie gũgũtũgĩria, twĩrirĩirie gũkũnenehia. Tũhũthĩrie ũtungata ũyũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tondũ mbara citũ ciothe nĩ ugĩte nĩ ũrũĩte na nĩ ũkũrũa, na no ũgũthiĩ na mbere na gũtũrũĩrĩra na gũtũhotanĩra, no ũgũthiĩ na mbere na gũtũririkana. Tũtikuma njĩra-inĩ ciaku na tũtikũriganĩrwo nĩwe. Ti kũrĩa na kũnyua na ti kwĩhumba gũgũtũma tume njĩra-inĩ ciaku. Tũtikuma nĩ tondũ wa ũndũ ona ũrĩkũ wĩgiĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Tũkũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, tũtũre tũkũrongoretie nĩ tondũ wĩ Ngai. Wega waku reke ũtũigane na kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Twĩ moko-inĩ maku mwathani, nĩ tũkwenda kũrutwo na gũthomithio nĩ roho waku mũtheru, roho ũrĩa ũtacenjagia, roho ũrĩa ũtagarũrũkaga, roho ũrĩa ũratigĩire arutwo aku mwathani, nĩguo twerirĩria akorwo arĩ mwarimũ witũ na mũrutani witũ mũnene. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Akimathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwagana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thank you. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, no mwĩke wega na mwĩke maũndũ manene mena ũtugi wa Ngai. Kĩrĩra kĩa mũgendi ũrorete njĩra ya mũciĩ wa igũrũ no kĩonekire maandĩko-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Njĩra ĩrĩa tũkũgerera ya gũthiĩ gwa Ithe witũ, twenda kwaga kũmĩhĩtia na twenda kwaga kũranwo na Ngai, direction ciothe ci kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũhotani ũrĩa wothe tũrabatara rũgendo-inĩ rũrũ rwa Ngai witũ wothe wĩ thĩinĩ wa maandĩko-inĩ matheru ma Ngai. Nĩ njũĩ mĩtano nĩ mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Anabii nĩ aingĩ, na harĩ ũndũ ũmwe kwenda gũkũririkania, Caitani nĩ ehithĩte na akaingĩra thĩinĩ wa makanitha na akaingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia ihoero na akegarũrania akehumba ũthingu ta nguo nĩgetha ahĩtithie ona arĩa amũre kwahoteka, nĩgetha ahĩtithie ona arĩa Ngai witũ amũrĩte na agaitĩrĩria maguta. Ũguo Caitani e wĩra-inĩ na njĩra iria arahũthĩra no ũteithirio, no ndeithirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha tũhote gũkũrana njĩra cia Caitani. Gũtirĩ kĩndũ kĩna ũira mũnyoroku ta ndaimono ihinda-inĩ rĩrĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩna kĩhunjio kĩega ta Caitani ihinda rĩrĩ. Na kĩhunjio gĩa Caitani andũ nĩ marakĩbuata mũno tondũ nĩ kĩraria maũndũ maingĩ ma marĩa wegemaine namo, ũkaga kũhũrwo mũno, ũkahakwo maguta hanini. No kerwo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa tha, ti ũtharie nĩ ũgũka ũiguĩrĩrwo tha, thiĩ ũiye nĩ ũgũka ũiguĩrĩrwo tha, thiĩ ũtunyane nĩ ũgũka ũiguĩrĩrwo tha, tondũ nĩ ihinda rĩa tha. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ ti ũrĩa kehũthĩre kiugo ũhũthagĩra, ti ũrĩa kũrarĩ mũthenya wa ira, nĩ kũgarũrũkĩte. Rĩu andũ a ndaimono ona matirĩ thithi makĩgwetera Jesu witũ kĩgongona-inĩ, ehumbĩte ũthingu onake. Mwathani arogocwo. Tũgũkũrana atĩa? Tũgũkũrana atĩa? Ĩ meciria maku waheirwo nĩkĩ? Thamiri yaku ĩkoragwo ĩ muoyo nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Meciria maku waheirwo nĩ Ngai nĩkĩ? Githĩ ndũhetwo meciria mega mũruti wa biacara, na ũraruta biacara na meciria maku no gatonga mũno? Ĩ naho ha ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa ũthii wa rũgendo rũrĩa tũnyitĩte, nĩkĩ gĩtũmaga hakinya haha andũ makahana ta maraturwo nĩ gwĩciria? No ũhoro wa gwĩciria mĩkĩre ya maũndũ maku ndũrĩ thĩna, ona wĩciragia na ũgathiĩ haraihu mũno. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ magarũrũkĩte, ti Ngai mendete. Ũguo nĩ wega ũmenye ũguo, na nĩ wega gũkwĩra ũguo. Andũ ti Ngai wa igũrũ mendete. Na ndakwĩra rĩu nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra thĩ yothe, tũhuhe coro mĩena yothe na yumaga rũhuho. Twĩre andũ a Ngai maikare meiguĩte na metaũkĩtwo na memenyete, tondũ ng'ondu na mbũri nĩ itukanire, ngano na thawani ciĩ tĩri-inĩ mũnoru ciothe, Na itirakũrĩkana, itindiĩ rĩ gatagatĩ-inĩ ka ngano na itirakũrĩkana, nĩ ihanaine. Mwathani arogocwo mũno. No nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe matarĩ nakĩo, nĩ harĩ na ũndũ ũmwe matarĩ naguo, matirĩ na roho mũtheru wa Ngai, na matirĩ na ũguũrio menaguo wa roho mũtheru. Bwana asifiwe sana. Komiti nĩ ĩthondekagwo nene ya kũharĩrĩria maũndũ ona cia makanitha na iria ingĩ, no komiti ya matu-inĩ ndĩrĩ yacenjia, nĩ ya athuri 24 na ciũmbe iria inya i muoyo. Mwathani arogocwo. Cia gũkũ nĩ iharagĩrĩrio na ikaharĩrĩrio ũrĩa igũtunyana mĩgũnda na ũrĩa igũtunyana indo na ũrĩa mekwenderia andũ mahiga fake. No komiti ya Jerusalemu njerũ taũkwo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrĩ yacenjia. Ũrĩa athuri acio 24 maikarĩire gĩtĩ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nginya ũmũthĩ matirĩ macenjia. Mwathani arogocwo. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia baba. He rwĩmbo twainaga tene, ndungata cia baba ũkĩrai mũteithũrane mbara. Gathiaga ũguo, kũu kũngĩ nĩ kwariganĩra. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩiniĩ wa kĩroto-inĩ na kĩoneki-inĩ kĩa mũrũ wa ithe witũ Danieli, na ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ, na haha ũthikĩrĩrie wega na ũnyite. Danieli atoranirie, ũnyite mũno, atoranirie, atoranĩirie, atoranĩirio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ithuĩ tũtirahota gũtorania roho-inĩ wa ũmaraya, tũtirahota gũtoria mũrũthi ũyũ, mũrũthi ũyũ wa gayism tũtirahota kuma thĩiniĩ waguo, mũrũthi ũyũ wa lesbianism tũtirahota kuma thĩiniĩ waguo, mũrũthi ũyũ wa ũhinga tũtirahota kuma thĩiniĩ waguo. Nĩ tũgacirithio nĩ Danieli tondũ mũrũthi wa ũhinga rĩ na mũrũthi wa ũici rĩ na ũrĩa Danieli aikĩtio thĩiniĩ waguo rĩ, nĩ ũrĩkũ mũũru, nĩ ũrĩkũ mũkari, nĩ ũrĩkũ wĩna ũritũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgacirithio nĩ andũ megwĩtwo a Shadrach na Meshaki na Abednego tondũ nĩ magire kũinamĩrĩra mũhianano ũrĩa waicũhithĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nebukadineza. Tũmwĩtaga na Gĩkũyũ Nebukadinezaru. Mwathani arogocwo mũno. Ũcio wathondekithĩtio nĩ mũthamaki na ũkaigwo kĩrĩma-inĩ handũ hatũũgĩru, ũkaigwo kĩharo handũ handũ andũ othe marawona. No ithuĩ mĩhianano ĩ mĩhuko-inĩ itũ, mĩhianano ĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Mwathani arogocwo. Mĩhianano ĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Aya nĩ mũthamaki waruta watho na nĩ makararia, no ithuĩ mĩhianano ĩ nyũmba-inĩ citũ. We githĩ ndũĩ harĩa ũigaga gakai gaku? Si unajua? Githĩ ndũĩ harĩa ũigaga mũhianano waku? Ta rĩu andũ aingĩ arĩa me biacara iria nene na irũgamaga na ũhoi wa mĩhianano makoragwo me mĩkora mũno, na nĩo magũraga indo nginya fake tondũ matirĩ na tha. Nĩo magũraga nginya mĩtu ĩrabutha. Ũgakora supermarket nĩ nene no ĩna indo cia kũbutha ciothe, ĩna indo hakuhĩ bĩki ciothe. Na nĩ tuonete ũguo gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ũthiĩ ũgakoraga wabici ya mũndũ ũcio nĩ nene mũno, no he kona ĩtakinyagwo. He handũ twathire na mũtungatĩri ũngĩ mũrata wakwa, tũgĩkora mũndũ ũrĩa twathiaga kuona, tukirwo leo hatujui kama daddy ataona wachungaji juu hajaingia kwa ile kanyumba yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku arĩ na arĩ ithe witũ, na atĩ nĩkuo tũtwarĩte kandi cia harambĩ. Nĩ ũgoka please gũtuĩka mũgeni witũ wa gĩtĩo twagũthaitha. O nduka ĩmwe gũkũ Nairobi, ndikũgweta nĩ ĩrĩkũ, ndũkamĩmenye. Mũtungatĩri ũcio akĩnjĩra ngwendaga gũthiĩ kuona ithe wa ng'ania na nĩ ngwendaga kũmũtwarĩra gakandi ke haha. Na niĩ ngĩkiuga, mũtungatĩri nĩ tũgĩthiĩ ngĩmũgeithagia. No twakinya tũgĩkĩnyitwo ũgeni he gatĩ karĩa aigagĩrwo kando ga atungatĩri, tondũ nĩ mũndũ ũkĩrĩ na biacara nene mũno na maũndũ manene mũno Nairobi. Mũirĩtu ũmwe atuona agĩtheka, meciragia tũtiraigua. Ndiũĩ kana nĩ Ngai warehire roho wa kuoneka ta tũtarĩ Agĩkũyũ. Ngai nĩ ahithaga mũndũ. Ngai nĩ atũhithaga, reke ndĩmwĩre ariũ na arĩ ithe witũ. Na nyonaga atĩrĩrĩ, na ndiroiga nĩ maandĩko, Ngai nyonaga ta angĩkũgarũra. Kũndũ Ngai arenda gũkũhotanĩra no akũgarũre, tondũ nĩ Ngai ekĩre ũthiũ wa ũndũ ũngĩ. Mũirĩtu akiuga, we ũmũthĩ mũthee nĩ ekũingĩrĩte na harĩa kanyũmba gake. He, ngĩmenya nĩ ngũtega gũtũ, tondũ nĩ twĩragwo nĩ Reverend Rachel ũhoro wa gũtũ gwa Sarah. Nũĩ atonete, nũĩ ndonaga atungatĩri ataingĩrĩte kanyũmba karĩa. Aya ũmũthĩ matakĩrĩ na bahati. Na nĩ wonire ũrĩa ima na mundi njũru. Nĩ wonire ũrĩa ima na mundi njũru. Niĩ na nyendaga okĩte aingĩrĩte kanyũmba kau, akiuma oimaga agĩtũthekagia onokorwo nĩ ũhinga. No igua nao nĩ maramenya. Tondũ he harĩa mahinya maigagwo. Na nĩ ma, okerire mũtungatĩri ũcio, oke tuonane rũciũ. Na ũgoka tene, ndikwaria na mũndũ. Mwathani arogocwo. Hĩ. Nĩ tũgacirithio nĩ a Shadrach na Meshaki na Abednego, tondũ mĩhianano ĩ mawabici-inĩ maitũ, mĩhianano ĩ nyũmba-inĩ citũ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ mbango mũthuri angĩriganĩrwo akiumagara, kaba gũthithie ngari agĩcoka ribathi amĩcokere. Nginya ona thimũ ici nĩ irũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Ngai, igatuĩka mĩhianano. Na nĩ kabomu kanini gaka kamomorete nginya mĩciĩ gatiĩtagwo, getagwo ti tũthake. Mwathani arogocwo. Gaka kwanja rĩu niĩ ta niĩ ndĩna twĩrĩ rĩ, nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ kĩbeti mũtumia angĩtiga kĩbeti agĩthiĩ wĩra-inĩ wake wa kwandĩkwo kana wa biacara, kaba ahũthĩre taxi. Okorwo megũthiĩte na mũthuri ũrĩa mũdrop, kaba ahũthĩre taxi acoke mũciĩ ihenya, oige he kĩndũ ariganĩrwo, he document ariganĩrwo cia bata mũno. Na document nĩ tũmĩhianano. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ atuohore cioho-inĩ iria tuohetwo nĩ mũcukani. Nĩ kũrĩ maguta mariganagĩra Marĩ ma mũtumia, marĩ ma mũthuri, ma kwĩhaka. Ekũmarutĩte rĩngĩ akamaigĩra hau shelf-inĩ, makariganĩra. Kaba oinĩkange akĩmacokera tondũ nĩmo hinya wake. Nĩ kũrĩ paũ ndaingĩriganĩra ona maĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩmo arathiĩ kũminjaminjĩria nguo akĩendia, nĩmo arathiĩ kũminjaminjĩria waru iria endagia thoko, nĩmo arathiĩ kũminjaminjĩria meroni iria arendia. O ici tũrĩa matunda nĩkĩo tugaga tũcitherithie mũno. Maĩ macio mariganĩra, mũthenya ũcio ndekwendia. Mwathani arogocwo mũno. Ndekwendia mũthenya ũcio. Na gũtirĩ kũndũ ũhoi wa mĩhianano ũtarĩ. Nĩ ũkoraga nginya mwendia wa mĩarĩro wa nyanya e kĩhato atatigaga. Kĩhato gĩa kũhata harĩa kĩaraga gakũnia. We ũgeciragia nĩ kĩhato tu gĩa kawaida. Ngai witũ arotũkũra na Ngai witũ arotũhonokia nĩgetha Ngai witũ eke maũndũ manene ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, tuohorwo ũkombo-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ matangĩingĩra mawĩra-inĩ mao mataitĩte tũmaĩ ta tũtũ twakwa. Nokona twĩka ũguo nĩ tũgakĩambia kũhũrwo nguo. Ngai ndĩmuonagie maũndũ to mũrĩ andũ akwa inyuĩ. Na arĩa maregire kũinamĩrĩra kĩ mũhianano mwacũhie, no ithuĩ tũtirona indo iria tũrahũthĩra na iria tũretĩkia ta atarĩ mĩhianano. Mwathani arogocwo. Ngũririkanaga ũhoro wa mũtumia ũmwe warogeirwo ng'ombe ciake kũrogwo igĩkua, na ciarĩ cia grade ng'ombe inya. Ng'ombe thaka mũno, anjĩraga ng'ombe thaka, niĩ njugaga nĩ thaka nĩ ũrĩa akĩnjĩraga ciakĩrĩ njega, tondũ na ndiathire gũgĩciona, no mwarĩ wa ithe witũ nĩ agĩũkire kũrĩa njatha-inĩ. Na ndetĩkiri nĩ thaka tondũ ng'ombe ĩrakĩruta iria kiro 28 rũcinĩ na hwaĩ-inĩ kiro mĩrongo mĩingĩ. Anjĩraga nĩ acitaragĩra kuma kĩndũ kiro 60, 70, 65 hau ũguo o ng'ombe ĩmwe. Akĩmenya ihinda nĩ ikinyu rĩu athondekere ng'ombe icio handũ, aciakĩre wega na acirere wega na agĩcirĩithie wega, agĩcibange. Na ta reke ngwĩre, akĩrĩkia gwaka kiugũ ũrĩa gĩgĩakagwo na tũmahiga zero glazing na ũndũ hegũgĩkĩrwo tũmaĩ tũirio, ng'ombe itanathama cikũreketwo kũme, hagĩũka mũtumia. Na mũtumia ũcio nĩ ndamũthaithire mũno, ngĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ atĩ oigire atĩa na atĩa, ngĩmwĩra ĩkona nona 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 nona, tondũ nĩ kwahĩtana. Ũcio ti ũrogi wa kanua tu, nĩ ũrogi nginya wa ciĩko. Mwathani arogocwo. Na nĩ ageni, mwene wa kũu ũcio warĩithagia ng'ombe nĩwe kĩhumo kĩao nĩ kũu, ũcio nĩ gũka okĩte nĩ kũgũra agũrĩte. Ũrĩa tũgĩthiaga gwetha wariĩ na gũkũ na gũkũ na kũrĩa kũngĩ. Tiga nĩ rĩu matũũra maroima mbara ũkamakarĩ, makaunti ũkona nĩ mokanĩrĩire ũkamakarĩ. We ũgetigĩra ũkoiga reke ngindĩrie haitũ ona he hakunderu. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Ngĩgeria kũmwarĩria na ngĩgeria kũmũtarĩria, no ndanyitire. Na ngĩmwĩra ũguo wĩrirwo nĩ Ngai ũteithirie arie ũigue wĩthare. Ja ona ndigũkĩhũraga thimũ ũkĩnjĩre maũndũ macio mũno ĩ, no ngwendaga ũkĩmenye ũguo. Mũthenya ũrĩa aingĩririe ng'ombe kiugũ, hwaĩ-inĩ ũcio ndacikamire, ciambĩrĩirie kũimbia mĩkamo ĩkahutagia tĩri. Thutha wa kiumia kĩmwe ng'ombe icio gũtirĩ ng'ombe ciarĩ kuo, nĩ ciakuĩte ciothe. Nĩ ũĩ andũ mena maitho ma kuona na matirona, mena matũ ma kũigua no maigua rĩ magatuĩka ignorance. Rĩu ũkarigwo gwĩka atĩa? Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndirikanaga mũtumia nake wakuithĩtie ngũkũ 1,000, akĩnjĩra rĩu harĩa twakinyania na andũ aya rĩ, na ũrĩa ndona rĩ, maroraga ngũkũ, ngũraga ciana ciao. Akwĩra atĩa? Egũthiĩ ũgo-inĩ mũritaritũ, ngũcio thimagwo na kiro. Ngĩmwĩra ĩyo tiyo solution, tondũ twĩhokete maũndũ ma gũthira ariũ na arĩ ithe witũ. Danieli akĩona kĩoneki gĩkĩ na akĩrota kĩroto gĩkĩ, nĩ kĩroto kĩritũ mũno, na nĩ hĩndĩ tũrenda kũingĩrĩra ũhoro wa kĩroto. Ngwendaga twambĩrĩrie harĩa kamũraini ga kenda, nĩgetha tũcoke tũrĩkie na reference ĩmwe ya mũico. Kũu kũngĩ guothe tũtigũthoma, na twathoma mũno no tũthomire Mika, kana hihi tũcokere Thaburi ĩmwe kana igĩrĩ, tondũ mothe nĩ the same. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ matige kwĩhoka tũkacibũ tũtũ, andũ nĩ matige kwĩhoka thimũ ici, andũ nĩ matige kwĩhoka ngai cia mĩhianano, andũ nĩ mehoke Ngai ũrĩa we. Andũ nĩ mehoke Ngai ũrĩa we tondũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ matige gwĩkĩra ibete iria ciĩkagĩrwo gũkũ imumunyagwo. Ĩhĩ, andũ nĩ mehoke Ngai mũtũra muoyo, tondũ Ngai ũcio ndecenjia ona ndegarũrũka. Ngwenda tũcokere hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na twambĩrĩrie harĩ ũguo kamũraini ga kenda, nĩgetha rĩu ũkĩrie tũkĩrie meciria, na nĩgetha ũririkane harĩa twambĩrĩirie, harĩa tũkinyĩte, tondũ tũtigũcokera yothe. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ ũngĩ thĩinĩ wa Danieli 8. Na Danieli 8 no ĩrĩtũcokia nginya na kũrĩa ũguo kũrĩ andũ metagwo a Esteri. Mwathani arogocwo mũno. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 7 kamũraini ga kenda. Na no ũndirikanie harĩa twakinyĩtie hihi, nyone kana twĩ hamwe. Danieli twathomete hanaha. Tekĩra mwena wa YouTube nyone kana nĩnguona andũ a kũnjokeria kĩũria. Bwana asifiwe sana. Kamũira mũcokie, ta reke tũthomage thĩinĩ wa Danieli 7:9, tũcokere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩcoka ngĩcũthĩrĩria nginya ngĩona atĩrĩ, ũcio nĩ Danieli. Mwathani arogocwo. Ndona mwandĩka magi ndicio, ndona wandĩka Danieli 7:9, 7:9, Pascaline Muthanga. Okay, Ngai arokĩgocwo, Ngai amũrathime mũno mũno, Ngai amwĩke maũndũ mega mũrĩ andũ a magegania. Ningĩ ngĩcoka ngĩcũthĩrĩria o nginya ngĩona atĩrĩ, itĩ cia ũnene ciarehirwo ikĩigwo thĩ. Nĩmwaririkana kũrĩa twarĩ. Nake ũrĩa ũtũire ho kuma o tene agĩikara thĩ ho. Haha ndĩrenda tũtareke tũcokere ũnyite. Ningĩ ngĩcũthĩrĩria. Haha rĩ twĩ kĩoneki-inĩ na kĩroto-inĩ kĩa Danieli. Ũguo mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ gũcũthĩrĩria acũthĩrĩria, no acũthĩrĩria rĩ akĩona atĩrĩ atĩa itĩ cio nene ciarehirwo ikĩigwo thĩ, nake ũrĩa ũtũire ho kuma o tene agĩikara thĩ ho. Tagarũra Biblia yaku na haha kamũraini ga 10, no kamũraini ga 9 tũthiĩ na mbere tũtanakinya ga 10. Nacio nguo ciake cierũhĩte o ta ira. Amen. Na njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkahana o ta guoya wa ng'ondu mwega mũno. Njuĩrĩ ĩrũgamagĩrĩra ngurũrĩ na riri. Nguo ici twĩhumbaga nacio irũgamagĩrĩra ũhonokio. Ona ũngĩrota mũndũ wone njuĩrĩ yake ĩ thaka na ĩ nene na ĩ ndaihu kana nĩ cagi, njuĩrĩ o yothe ĩkoragwo ĩkĩrũgamĩrĩra riri ũrĩa Ngai arekereirie thĩinĩ waku kana thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ andũ rĩngĩ manarota makĩnyita njuĩrĩ matuta ũguo akanjĩra niĩ nda na nĩkĩ gĩatũmaga atumia tene mwĩte njuĩrĩ icio ngoma? Kana nĩkĩ atumia magũrũkaga ũguo atĩ ndĩranyitire ngoma igĩrĩ? Nĩ ũkorereirie ũhoro ũcio mwarĩ wa ithe witũ? Ngai witũ arotũteithia. Ta njĩrai Anjoki Rahab na Amine Wanjikũ mũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ mũkorereirie ũhoro ũcio Lydia Nduta na Atrisa Mũcume? Mũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ mũkorereirie inyuĩ mũkĩohwo ngoma? Na ngoma icio ngĩaciohirwo wohore ihinda ũkũgũthwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana nĩ mwakorereire inyuĩ kana nĩ ithuĩ tũkĩrĩ akũrũ mũno twĩna mĩrĩgĩtagia. Ndũĩ tũrĩ akũrũ. Rĩu ndiũĩ we nĩ ũkorereire kĩrĩa Josephine Wanjoya nĩ athutha na God Child nĩ athutha mũno. Matuta macio metagwo ngoma. Ndiũĩ metagwo ngoma nĩkĩ. Ndiũĩ na no acokire agĩgĩcenjia rĩtwa ngoma ĩ, agĩciĩta matuta. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ gwatuĩkaga atĩ we wohirwo tũkoma tũnini. Ndiũĩ kana tondũ Caitani anga agĩcoragwo ahana ũguo. Ndiũĩ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciĩtagwo tũkoma. Hĩndĩ ĩyo ngwĩciria atumia mathũkire mĩtwe nĩ gwĩtwo tũkoma. Mwathani arogocwo. Njuĩrĩ icio ciohagwo ũguo. No rĩu andũ rĩ, andũ nĩ mohĩgire. Githĩ nduonaga ona nĩ harĩ tũratũ twaraba twetagwo ngoma. Tũinaga atumia magũrũ kwanja makĩrũga magĩthiĩ kanitha kwaira hanini. Kau gakoma gagũtenderagia ma ũgaikũrũka na speed ya 30 na ũgũthiaga kahora kahora speed ya 10. Mwathani arogocwo. Tũratũ tũu twetagwo ngoma nĩ watũkorereire. Ĩ no tũtũraga. Anga tũkoma tũingĩ nĩ twathirire ariũ na arĩ ithe witũ. Tũkoma twa tũcuĩrĩ na tũkoma twa tũratũ. Atĩ cietagwo makoma. Hallelujah. Rekei ndĩmwĩre, rekei tũikarage tũkenete nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ mũĩ nĩ tuohoretwo. Harĩa tumĩte rĩ nĩ haraihu. Na harĩa turutĩtwo rĩ nĩ haraihu. Mwathani arogocwo. Niĩ kĩndũ gĩothe kĩngĩtwo ngoma ndigĩtĩaga. Ona rwĩmbo ndiendaga mũndũ ũroiga atĩ tusikize hiyo ngoma. Kama ni rwĩmbo ni rwĩmbo. Ngai toro tũteithie, no nĩ gĩthweri itakĩũĩ na hihi maũndũ macio nĩ ndikĩũĩ. Atĩ nacio nguo ciake cierũhĩte o ta ira, na njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkahana o ta guoya wa ng'ondu mwega mũno. No menye Danieli nĩ gũcũthĩrĩria areka atĩa? Aracũthĩrĩria. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ mwakĩndaga na nĩ wega kumbũra ũkoiga ĩ niĩ nĩ ndakĩndaga no nĩ ndohorirwo kũu. Rĩu nĩ gũthondeka thondekaga njuĩrĩ. Na njuĩrĩ yaku gũthondeka ti ũru. Mwathani arogocwo. Ningĩ gĩtĩ gĩake kĩa ũnene Kĩarĩrĩmbũkaga nĩnĩmbĩ cia mwaki, namo magũrũ makĩo marĩ na mwaki ũgwakana mũno. Nĩkĩ kĩratũma magũrũ nĩmo mena mwaki ũgwakana mũno? Na ũmenye mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩ gũcũthĩrĩria aracũthĩrĩria. Ũguo nĩ ta kuga atĩ reke tuge twarie haha ndarona wega. Nĩ nĩ harĩ ũhoro wa rĩrĩ wa gũcũthĩrĩria kamwanya-inĩ kahana ũguo nĩ kuga ndũrona wega. No rĩrĩa wahingũka maitho wona ũguo nĩ ũkuona nĩ ũkuona wega maũndũ mo maũndũ mothe. Mwathani arogocwo. Nĩ wega tondũ nĩ muohorirwo rĩu mũtikĩendaga tũkoma. Rĩu njiguaga ningĩ igĩtwo matuta. Njoha matuta mana. Na ndũkorie kandi ya gacaruni we. Nĩ ndĩmũkanagia maũndũ mangĩkũria. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũnene kĩarĩrĩmbũkaga nĩnĩmbĩ cia mwaki. Na mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩ gũcũthĩrĩria cũthĩrĩria biũ maũndũ maya ona kĩoneki-inĩ na kĩroto-inĩ. Mwathani arogocwo. Agĩcoka akĩona magũrũ ma gĩtĩ kĩu marĩ na mwaki ũgwakana mũno. Gĩtĩ nĩ ũĩ nĩ kĩa magũrũ maigana. Mwathani arogocwo. Na gĩtĩ nĩ ũĩ wĩra wakĩo. Gĩkĩ nĩ gĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra ũngĩona mwaki gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ũgwakana mũno rĩ, tiga nĩ gĩkĩ kĩhana kiti moto rĩ, kĩa magũrũ matatũ rĩ, gĩkĩ gĩakwa nĩ kĩhana kiti moto. Kiti moto nĩ yenye tulikuwa tunakalia huko jikoni, gatĩ karĩ ka raundi na gatithiraga, ndiũĩ gakoragwo gathondeketwo atĩa, ka raundi, waikaragĩra ũkahoboka, gakoragwo ge ka raundi ũguo, kĩu nĩkĩo gĩetagwo kiti moto ngwĩciria. Kũgũrũ gũkũ gwa gĩtĩ gĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli arona, arona kũiyũrĩte mwaki. Mwathani arogocwo. Arona kũiyũrĩte mwaki. Na mwaki ũcio ndũratigithĩria gwakana, ũrakana mũno, ne kĩoneki-inĩ, ne kĩroto-inĩ. Bwana asifiwe sana. Haiya. Na gatagatĩ-inĩ ka magũrũ maya ma gĩtĩ gĩkĩ ũthikĩrĩrie na ũnyite wega rĩ, ta thoma kamũraini ga ikũmi. Ona ningĩ harĩ rũĩ rwa mwaki rwathereraga rumĩte hau arĩ, nake atungatagĩrwo nĩ ndungata ngiri maita ngiri na andũ ngiri ikũmi maita ngiri ikũmi makarũgamaga mbere yake. Nakuo gũgĩitĩka gũcirithanio, namo mabuku ma cira makĩguũrio. Mwathani arogocwo. Gĩtĩ gĩkĩ ũrĩa ũgĩikarĩire mĩena-inĩ kũu kwĩna araika na andũ ngiri maita ngiri, na gĩtĩ gĩkĩ nĩ mwaki, gĩ gĩothe nĩ mwaki. Ũrĩa ũgĩikarĩire nĩ mũhotani. Gĩtĩ kĩo gĩ gĩki magũrũ nĩ mwaki ũracinana. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ka hau nĩ harĩ rũĩ rwa mwaki. Ũguo gĩtĩ kĩu nĩ ta gĩathiũrũrũkĩirio nĩ rũĩ rwa mwaki. Nĩ kĩoneki kĩa mũrũ wa Ithe witũ Danieli, ndũkae kũriganĩrwo. Niĩ ndiheanaga ũhoro wa heavenly experience. Njaragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Tondũ itũmĩte andũ aingĩ mahingũre kanitha, mũndũ arota hanini na imagine hanini. Ngai witũ arotũteithia hau tiho nyuma. Andũ nĩ maragĩrio na njĩra nyingĩ. Gĩtĩ gĩkĩ ũrĩa ũgĩikarĩire haha, kũgũrũ gũkũ kũiyũrĩte mwaki, gũkũ kũngĩ kũiyũrĩte mwaki, gũkũ kũngĩ kũiyũrĩte mwaki. Na haha harigicĩirio nĩ andũ ngiri, ta reke tũcokere rĩngĩ kamũraini ga ikũmi. Ona ningĩ harĩ rũĩ rwa mwaki rwathereraga rumĩte hau arĩ, haha aikarĩte. Rũĩ rwa mwaki, kũgũrũ nĩ mwaki, na haha nĩho ima rũĩ rwa mwaki, na nĩ rwambĩrĩria gũtherera. Mwathani arogocwo mũno. Nake agatungatagĩrwo nĩ ndungata ngiri maita ngiri. Ndungata ici nĩa? Aya maratungatĩra ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Na andũ 10,000 maita 10,000 makarũgama mbere yake. Nakuo gũgĩitĩka gũcirithanio, namo mabuku ma cira makĩguũrio. Ibuku rĩa cira rĩkĩguũrio. Kũguũrio rĩ, ta thikĩrĩria wega. Kũguũrio nĩ atĩrĩrĩ, ta reke njĩkĩre gatambaya gaka haha. Riuma ihinge, ibuku rĩu riuma ihinge. Na rĩtiguũrĩtio nĩ mũndũ. Gũkũ nĩ kũgũrũ gwa gĩtĩ kĩu kũiyũrĩte mwaki na kũhana mwaki ũgwakana mũno. Haha ũrĩa ũgĩikarĩire arigicĩirio nĩ rũĩ rwatariĩ ta rwa mwaki. Ndungata cia kũmũtungata nĩ nyingĩ, nĩ ngiri maita ngiri, na andũ ngiri nyingĩ. O aikarĩte hau rĩ, akĩona ibuku, ũguo nĩ ibuku rĩonekaga, nĩ ibuku inene, ti notebook. Haha ũnyite mũno. Ti notebook Danieli onire, nĩ ibuku akĩona rĩaguũrio. Kũguũria nĩ ũguo, kũguũria ibuku rĩkĩguũrio, rĩkĩguũrio, rĩkĩguũrio. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na rĩkĩguũrio rĩ, gũgĩitĩka gũcirithanio. Mwathani arogocwo. Nĩ cira ũrĩkũ ũyũ ũracirwo? Ririkana ũyũ ti cira wa mĩgũnda igoti-inĩ. Nĩ cira wa mwĩrĩ ũcio waku, mwĩrĩ ũcio waku, ũcio wĩtĩaga naguo. Mwĩrĩ ũcio waku wĩtĩaga naguo rĩ, nĩguo ũracirithĩrio. Hau nĩ ngwenda ũnyite mũno. Ibuku rĩaguũrio nĩgetha mwĩrĩ ũyũ wakwa ũcirithio. Gĩthirĩ, ĩĩ. Mwĩrĩ ũyũ waku rĩrĩa warĩ mũhuro wa riũa rĩ, ĩĩ, nĩ wekaga maũndũ matagĩrĩire. Nĩ woinire maathani 10 ma Ngai. Mwathani arogocwo. Gũkĩrika gũcirithanio. No ririkane Danieli arĩ o kĩroto-inĩ na arĩ o kĩoneki-inĩ. Ta reke tũcokere kamũraini ga 9 na ga 10 tũnyitithanie nĩgetha tũingĩre kamũraini ga 11. Kana tiguo andũ a Ngai. Ningĩ ngĩcoka ngĩcũthĩrĩria nginya ngĩona atĩrĩ, itĩ cia ũnene ciarehirwo ikĩigwo thĩ, nake ũrĩa ũtũire ho kuma o tene agĩikara thĩ ho. Na niĩ na ithe nduona nĩ twaguũria. Nacio nguo ciake cierũhĩte o ta ira, na njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkahana o ta guoya wa ng'ondu mwega mũno. Ningĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũnene kĩarĩrĩmbũkaga nĩnĩmbĩ cia mwaki, namo magũrũ makĩo marĩ ma mwaki ũgwakana mũno. Roho wa Ngai nĩ atũteithie, na hinya wa Ngai wonekane igũrũ ritũ. Ona ningĩ harĩ rũĩ rwa mwaki rwathereraga rumĩte hau arĩ. Ta reke twambe tũkinye hau ga 10 ĩ, twambe tũcoke na haha thutha hanini. Ũhoro wa njuĩrĩ githĩ ndiamũtarĩria njuĩrĩ nĩ riri. Ĩ nacio nguo. Nguo ici cierũhĩte tondũ nĩ thambie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nguo nĩ ũhonokio. Nguo nĩ ũhonokio ũrĩa twahumbirwo rĩrĩa igongona rĩarutĩkire mũtharaba-inĩ rĩa gũitĩka gwa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Au nĩ ngũriganĩirwo nĩ kũmũtarĩria na nĩ pole. Nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa njuĩrĩ na nguo. Nguo nĩ ũhonokio. Na ndaimono citikuhagĩrĩria nguo ici cia kĩhonoko. Okorwo ndũ nĩ harĩ thiri ya nguo ya ũhonokio. Tondũ nguo ĩno ĩkoragwo ĩthambĩtio wega, ũhonokio ũkonekana thĩinĩ wa mũndũ nĩ nguo wĩhumbĩte. Nguo ĩtaratũma ũkinyĩrwo nĩ gĩko. Nguo ĩtaratũma ũkinyĩrwo nĩ ũmaraya. Nguo ĩtaratũma ũkinyĩrwo nĩ marakara. Nguo ĩtaratũma ũkinyĩrĩke harĩa ũrĩ. Mwathani arogocwo arĩ na arĩ Ithe witũ. Nguo ĩno nĩ ũhonokio. Na nguo ĩno rĩ, maandĩko maroiga atĩa? Atĩ cierũhĩte o ta ira. Nacio nguo ciake cierũhĩte o ta ira. Nĩ njerũ itirĩ na kameni. Gĩtĩ gĩkĩ kĩna marema gũkũ. Cati ĩno yakwa no ĩkorwo na ga stain. To niĩ rĩngĩ ngĩrĩa tũirio rĩ, na nĩ ndoragwo mũno hau ngĩrĩa tũirio nĩ mũtumia wakwa tondũ nĩ ndĩitagĩrĩria mũno. No ithe ndamũheire thĩna ũmwe, nĩ ciana itareretwo nĩ manyina. Ciĩ mathĩna maingĩ ona ciagimara. Mwathani arogocwo. Niĩ ta rĩu ndingĩrĩa irio na nguo theru. No ũrĩkora haha ga stain-inĩ na ũnyonage o gũkũ. Na njoke haha njikarĩre gĩtĩ. Nyambĩrĩrie kũmwĩra Jesu nĩ mwathani. No haha nĩ ũrona ga stain. Rĩu mũtumia ũcio akoragwo na wĩra mũritũ mũno. Nguo ĩyo tũraria ũhoro wayo ndĩrĩ na karoro ona kanini. Mwathani arogocwo. Na nĩguo niĩ nĩ ũkoraga nginya gacai, ona ingĩgoka gwaku ndĩitire ndũkananyarare nĩ tondũ wa ũguo. Nĩ kaũndũ kanini, ũkoragwo arĩ ũrutani. Tondũ nĩ ngũkwĩra, nĩ wona ĩno ya Bishop ĩna karoro ĩ, ya ũhonokio ndĩrĩ na karoro. Yerũhĩte o ta ira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũhonokio witũ nĩ wage maroro, ũkorwo wĩ mũtheru. Ũhonokio witũ nĩ ũkinyanĩrie ithimi. Hallelujah. Tondũ ũyũ mwaki nĩ maita merĩ. Na tũtikinyĩte hau, no nĩ ngũmũtarĩria. Ũyũ mwaki nĩ wa ũtungata. Ũyũ ũroneka gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa ũthamaki nĩ wa ũtungata. No nĩ kũrĩ mwaki ũngĩ wa icua-inĩ rĩa mwaki, na nĩkĩo wĩtagwo icua. Nĩ ndĩgũthomithia maana ya icua. Icua-inĩ rĩa mwaki. Mwathani arogocwo. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia baba. Nguo cierũhĩte o ta ira. Nĩ ũhonokio. Ndũrĩ kameni, ndũrĩ kaũgũ, ndũrĩ kaũru, ndũrĩ gatithio. Na tiga ũguo, tiga ũguo we wĩkĩraga nguo ya goro na ndĩkũhumbaga riri ona wekĩra ya goro. Nguo ĩrĩa ũngĩhumba ya goro ĩkũhumbe riri nĩ nguo ya ũhonokio. Nguo ici ingĩ ona ũngĩkĩra gatani mũthemba mwega mũno ũtarĩ na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ waku, nĩ wonaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, haiya, ũyũ nĩ aramenya nguo ĩrĩa nĩ ya mbeca sana sana atumia arĩ ithe witũ Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ mwendete ũhoro wa fashion mũno. Ũyũ nĩ aramenya, mũtumia rĩu nĩ aramenya rĩu nguo ĩno ĩkĩrĩte nĩ ya mbeca cigana, na ĩhana tarĩ gũcuria ĩcurĩtio ho. Icio nĩ cia gũkũ thĩ. Ona ĩngĩkorwo ĩ ya goro na ĩkorwo ĩ gatani mũthemba mwega mũno. Na nĩ ũronire nĩ kwĩ hĩndĩ harakinyĩte anene aitũ, na nĩ ndariganĩrwo nĩ gũka na gakobia na nĩ ingĩamuonia. Na korwo no nyone mũndũ hau ũguo ndehere gakobia kamwe gakwa, no ngene mũno. Nĩ ũronire anene aitũ kwĩ handũ harakinyire marambĩrĩria kwĩrana, we t-shirt ĩno yaku nĩ ya mbia cigana mani? Gũkũ Kenya gũtirĩ ũndũ tũtonete na ateti. Ĩ bango nginya rĩu mũndũ agĩthiithiaga ũguo nĩ ũndũ wa kuonania bango na kuonania ibete mwena ũyũ na mwena ũyũ, nginya hakuhĩ mũndũ aikaraga ũguo ta mũndũ wĩna ngome moko. Aga gũikara ũguo menye rĩu araikara ũguo atĩ nĩ mbabi. Ciĩtagwo, njĩragwo nĩ John anga ciĩtagwo mbabi, ndiũĩ icio nĩ ndũĩ, sijuangi. Kĩmũgathĩ gĩekĩrwo haha no nginya kĩonanie gĩ t-shirt. Gwatuĩka kĩu nĩ kĩa ngiri magana. Nĩ cia gũkũ thĩ na icio nĩ ibuthaga. Kũrĩ ũngĩ tweragwo, no nĩ story twaheagwo nĩ baba witũ atanakua, ũguo ndũkanjĩre kũrĩ ũhoro ũcio umĩte. Te harĩ mũndũ wagũrĩte thuti ya ngiri magana matano Nĩgetha mũratawe angĩathana rĩ, akaingĩra nayo State House. No nĩ baba wanjĩrĩte rĩu ona ingĩrwo thiĩ ngamũrie niĩ ũmenye ndirĩ kũndũ ingĩmuona. Mwathani arogocwo. Amen. Tuonete ũhoro. Icio nguo nĩ cia gũkũ thĩ. Ni ya hapa duniani. Ici nĩ cia gũkũ thĩ. Ici nĩ cia gũkũ thĩ. No nĩ harĩ ĩrĩa ĩbataranĩtie, ĩrĩa ĩhumbaga mũndũ riri, na nĩyo ũhonokio. Mwathani arogocwo. Nĩ mũkorereire hĩndĩ ĩyo inyuĩ? Gũtuĩka atĩ andũ nĩ mambĩrĩria gwĩka preparation cia kũingĩra onokorwo rĩngĩ nĩ wabici fulani, no nginya ũingĩre na thuti, rĩu ũgakĩrwo nĩ gwakĩgũra thuti cia goro. We. Gakũbia ũkaiguaga andũ anene, andũ arĩa makĩrĩ igũrũ mũno, na nĩ wega tondũ mpandagasi hushuka. Nĩwona gakũbia gaka njĩkĩrĩte? Na ndoiga ndeherwo gakũbia hau na andũ aya akwa matirathĩ, kana nĩ ingĩoria andũ aya wega atĩ nĩ ka ngiri magana. Ti goro ũcio ũrabatarania, ti nguo icio irabatarania, nĩ nguo cia ũhonokio. Na rĩkorwo no ũkĩhumbe cia goro, na ũcoke ũkĩhumbe nguo ĩna riri. Riri ti goro. Riri nĩ gũtigana na mehia na kũhumbĩrwo riri gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ nguo ĩrabatarania ĩtarĩ kameni na ĩtarĩ karoro. Na nĩcio mũndũ ũgwĩtwo Danieli onire. Akĩona nguo cia mũndũ ũcio rĩ, atĩ nacio nguo ciake cierũhĩte o ta ira, na njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkahana o ta guoya wa ng'ondu mwega mũno. Ningĩ gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kĩarĩrĩmbũkaga nĩnĩmbĩ cia mwaki, namo magũrũ makĩo marĩ ma mwaki ũgwakana mũno. Ũguo magũrũ maya makanaga mwaki mũno ma gĩtĩ kĩu, na nĩ kuonia aroni ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ mũtheru. Wakorwo nĩ ũkũbatara riri wa Ngai, wĩhumbe nguo ĩno, nĩyo ĩrahe mũndũ riri, nguo ya ũhonokio. Ti nguo ya goro atĩ angĩtumĩirwo bũrũri ũrĩkũ. Aca, ti icio. Tiga tani mũthemba mwega, ti mũcibi ta ũrĩa wa mũndũ ũgwĩtwo mũraithe witũ Jeremia. Mwathani arogocwo. Ithuĩ maandĩko matirĩ, na rĩu ũkĩririkane ta rĩu material cia hĩndĩ ĩyo ciarĩ njega, tondũ kũrĩ ũrĩa ciagathĩkanagio. Nĩ ta ũrĩa maburana, maguoya ma ng'ondu matumagwo mauthi, macini icio ithioraga ũndũ mũhũthũ mũno, na uthi ũcio ũgakorwo wĩ original. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ta thikĩrĩria kamũraini ga 10. Ona ningĩ harĩ rũĩ rwa mwaki rwathereraga rumĩte hau arĩ haha aikarĩte. Nake agatungatagĩrwo nĩ ndungata ngiri maita ngiri na andũ ngiri ikũmi maita ngiri ikũmi makarũgamaga mbere yake. Nakuo gũgĩitĩka gũcirithanio, namo mabuku ma cira makĩguũrio. Mwathani arogocwo. Na haha makĩguũrio nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio. No tũtigathoma yothe tondũ no tũgacoka tũmĩcokere. No ti ũmũthĩ, nĩ tũkahathoma rũciũ. Makĩguũrio, mabuku maya nĩ meka atĩa? Nĩ maguũrio, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai, Ngai nĩ atũteithie. Ũyũ nake Danieli rĩ, ndarĩ aratiga gũcũthĩrĩria, ta reke tũigue kamũranĩ ga 11. Na niĩ ngĩcũthĩrĩria hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mũgambo wa ciugo icio cia mwĩĩro ciaragio nĩ rũhĩa rũu. Ngĩgĩikara o ũguo njũthĩrĩirie o nginya nyamũ ĩyo ĩkĩũragwo, ĩgĩthĩnjwo mwĩrĩ wayo, nayo ĩkĩneanwo ĩikio mwaki-inĩ ĩhĩre kuo. Naho ha ũhoro wa nyamũ icio ingĩ rĩ, nĩ ciatunyirwo hinya wacio wa gwathana. No ũhoro wacio wa gũtũũra muoyo ũkĩongerereka ihinda rĩna kahinda kangĩ, ihinda rĩna Kahinda kangĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩoneki areka atĩa? Ndĩrakwĩra nĩ kĩoneki arona, eh? Na harĩa nĩ ũkũririkana kĩoneki kĩu ũrĩa gĩatariĩ. Mwathani arogocwo. Ningĩ ngĩcoka ngĩkĩona maũndũ mangĩ na cioneki cia ũtukũ, na atĩrĩrĩ, Mwathani arogocwo, he mũndũ wahanaga ta mũrũ wa mũndũ wokire na matu ma igũrũ, nake agĩkinya harĩ ũrĩa ũtũire ho kuma o tene, na agĩtwaratwarwo hakuhĩ nake. Ũrĩa ũtũire ho, ũyũ ũtaragwetwo rĩtwa ndiũĩ kana nĩũramenya nũ? Nĩ Jehova ndũire, o ta ũrĩa ndũire, o ta ũrĩa tũire. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria. Nake agĩkĩheo wathani na riri ona ũthamaki, nĩgetha andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe na a mĩario yothe mamũtungatagĩre. Naguo wathani ũcio wake nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ, na ndũgathira orĩ orĩ. Naguo ũthamaki ũcio wake ndũkonũhĩka ona atĩa. Na haha ũririkana nĩ gũcokera tũracokera ariũ na ithe witũ, nĩ tũhutangĩtie. Ngwĩrire tũgũcokera ũguo nĩgetha ũririkane. Nĩ tũranyitanĩra? Haya. Kamũraini ka 15 ũguo, na tũngĩthiĩ tũteng'eretie nĩ ũkũnyita. Naho ha ũhoro wakwa niĩ Danieli rĩ, roho wakwa ũgĩtangĩka mũno thĩinĩ wakwa, nacio cioneki icio ndonire ikĩnyamaria mũno. Ndũngĩona kĩoneki ta gĩkĩ wage kũnyamarĩka. Nĩ kĩritũ, na nĩ ndakwĩrire nĩ kĩritũ mũno. Ũtangĩteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ndũngĩtaũkwo. Mwathani arogocwo. Kamũraini ka 16, na niĩ ngĩgĩthengerera he mũndũ ũmwe wa acio marũngiĩ ho, ngĩmũthaitha anyumbũrĩre nama ũhoro ũcio wothe, ũcio wothe ũtariĩ, ũrĩa ũhoro ũcio wothe ũtariĩ. Nake agĩkĩndaũrĩra maũndũ macio mothe, akĩnjĩra atĩrĩ, ngwĩciria nĩ waririkana rĩu, nambĩrĩria kũririkana. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra atĩrĩ, nyamũ icio nene inya-rĩ, nĩ athamaki ana arĩa marĩcoka kwarahũka gũkũ thĩ. No rĩrĩ, arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno-rĩ, nĩo makagaĩrwo ũthamaki, mawĩgwatĩre ũtuĩke wao tene na tene, ĩni matũre naguo mĩndĩ na mĩndĩ. He. Hau hekĩraga ngoro yakwa thayũ, onawe nĩ hekĩre ngoro yaku thayũ. Mwathani arogocwo. Ndaigua ũguo rĩ, ngĩenda thirwo nĩ nganja. Danieli nĩ endaga gũtĩtĩrithia, na nĩ wega gũtĩtĩrithia ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ wega gũtĩtĩrithia, ũgatigĩrĩra mũndũ ũcio nĩ aigua na nĩ anyita. Bwana asifiwe sana. Ndaigua ũguo rĩ, ngĩenda thirwo nĩ nganja cia nyamũ ĩyo ya kana ĩkandarũga. Aca, kamũraini ka 19. Ndaigua ũguo rĩ, ngĩenda thirwo nĩ nganja cia nyamũ ĩyo ya kana, o ĩyo yekũranĩte na icio ingĩ, na igatuĩka, na ĩgatuĩka ya kũmakania mũno. Ningĩ ĩkagĩa na magego ma kĩgera na ndwara cia gĩcango. Na haha ririkana ndamwĩrire ndwara cia gĩcango nĩ tũrĩmenya kũrĩa tũkũruta rangi ũcio wa gĩcango nĩgetha andũ mataũkwo. Ona nĩ ndĩramenya no harĩ ũndũ tũrĩka tũcore, onokorwo ndiũĩ gũcora nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩcorithia mũhianano ũcio wa Nebukadnezaru na marũngo macio ũrĩa makoragwo matigithũkanĩtio. Ndiũĩ kana ũndũ ũcio nĩ ũgũkĩrutĩka, no Ngai angĩtwĩtĩkia, tondũ nĩ ũrutani-inĩ tũrĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ gĩcango, nĩ ũkũigua maandĩko kũndũ moigaga gĩcango kĩrĩa gĩthũe wega. Gũthũo nĩ kuga nĩ ta rũbaũ rũrũ nĩ smooth. Nĩ kũhũrwo sandpaper, gũthũo nĩ kũhũrwo sandpaper. Ũkahũrwo sandpaper wega ũkahutia ũguo ũkaigua kanyorokete, kanyorokete. Nĩ sandpaper. No rĩngĩ na nĩ ya kũhũrwo sandpaper. Ta rĩu rangi ta ũyũ twahakĩirwo haha nĩ mũthuri ũgwĩtwo John Kĩnuthia rĩ, nĩ rangi smooth. Ona ndirĩ ndawona onani. Ona ndieciragia wĩ gũkũ Kenya, ndeciragia atĩ ici no ciũkire gũkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke njokere kamũraini ka 19. Ndaigua ũguo-rĩ, ngĩenda thirwo nĩ nganja cia nyamũ ĩyo ya kana, o ĩyo yekũũranĩte na iria ingĩ na ĩgatuĩka ya kũmakania mũno, ningĩ ĩkagĩa na magego ma kĩgera na ndwara cia gĩcango, o ĩyo yacaranagĩria kĩrĩi na ĩkahehenjana, nacio irembuĩ ĩgacirangĩrĩria na makinya mayo. Mwathani arogocwo. Kamũraini ga 20. Ningĩ ngĩenda thirwo nĩ nganja cia hĩa icio ikũmi yarĩ nacio mũtwe, na cia rũhĩa rũu rũngĩ rwacokire kũmera, o na cia hĩa icio ithatũ ciamunyũkire. Rũu rũngĩ rwamera, o rũu rwagĩte na maitho, o na kanua kaaragia ndeto cia mwĩĩro, haha ũmenye nĩ twaingaingĩrire hanini, ningĩ rũkonagwo ta rũũĩ rũnene gũkĩra ici, ta rũũĩ rũnene gũkĩra icio ingĩ. Kamũraini ga 21. Na ngĩrora, ngĩĩroragĩra-rĩ, ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩaine na Ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno, na rũkĩmatooria, o nginya rĩrĩa Ũrĩa ũtũire ho kuuma o tene ookire. No o na tũtingĩtooria ndamathia, ithuĩ tũtingĩtooria Caitani. Jesu witũ nĩwe ũtooragia Caitani ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ngai Ithe nĩwe ũtũmaga tũtorie ndaimono, nĩwe ũtũtoranagĩria moko-inĩ ma Caitani. Agĩgĩtuĩra arĩa matĩaine na Ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno, tareke tũcokere 21 na tũthome 22. Na ngĩĩroragĩra-rĩ, ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩaine na Ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno na rũkĩmatoria, o nginya rĩrĩa ũtũire ho kuuma o tene ho rĩrĩa ũrĩa ũtũire ho kuuma o tene okire, agĩgĩtuĩra arĩa matĩaine na Ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno ituĩro rĩa kĩhooto. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ acio maatĩaine nake makĩĩgwatĩra ũthamaki ũcio ũtuĩke wao, nake agĩkiuga ũũ, Atĩrĩrĩ, nyamũ ĩyo ya kana-rĩ, nĩ ũthamaki ũngĩ wa kana ũrĩa ũkaagĩa gũkũ thĩ, naguo ũgaakorũo wĩkũũranĩte na mothamaki marĩa mangĩ mothe, ningĩ nĩguo ũkaaninũkia thĩ yothe, na ũmĩrangĩrĩrie na thĩ na ũmĩhehenje. Mwathani arogoocwo mũno. Ta reke twĩthome kamũraini ga 24 na nĩ tũgũcoka haha thutha hanini haha ha 23 eh? Naho ha ũhoro wa hĩa icio ikũmi-rĩ, ũthamaki ũcio wa kana nĩũkoima athamaki ikũmi, na thutha wao nĩhagacoka kũgĩa mũthamaki ũngĩ, ũcio nĩwe ũgekũũrana na athamaki acio angĩ, no atorie atatũ ao. Mwathani arogocwo. Nĩtũthiĩte wega. Bwana asifiwe sana. Ngai Ithe arutagĩrwo magongona ma mbũri, ma ng'ombe, ma ndirahũgĩ. Jehova Jireh. Ũthamaki wa Jesu ũgĩũka, gũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo New Covenant. Kwagĩa na kĩndũ gĩtagwo New Covenant, ũcio nĩ ũthamaki wa kerĩ. Jesu witũ akĩruta wĩra hamwe na arutwo ake, nake agĩthiĩ, ndĩrenda ũtaũkwo mũno, agĩtiga arutwo ake, nao magĩkorwo marĩ ũthamaki-inĩ wa gatatũ. No agĩthiĩ-rĩ, nĩamaigĩrĩire Roho Mũtheru akĩmera, iyũkiai Roho Mũtheru. Nao arutwo maruta wĩra, maruta wĩra, maruta wĩra, Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ ũthamaki wa gatatũ ũgĩthenga. Rĩu ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ nĩ ũthamaki wa kana wa Roho Mũtheru. Amen. Nĩ ũthamaki wa Roho Mũtheru. Tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Roho Mũtheru na ũigue wega na ũnyite. Roho ũrĩa twatigĩirwo atuĩke mũrutani, ũrĩa werirwo atũteithagie, ũrĩa werirwo atũrutage na atũthomithagie, Ũthamaki nĩ wake thĩ ĩno, Caitani akĩendaga na atekwenda. Nĩ roho wa ũũgĩ, nĩ roho wa ũmenyo, nĩ roho wa kwĩnyihia, na Jesu Kristo oigire nĩ mũtheru, na kaba ũmũrume no ndũkarume roho mũtheru. Aki, nĩ, nĩ Ngai, the Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nĩ mũnene. Arutwo nĩo mokire haha gatagatĩ nĩgetha ũthamaki ũhinge wa kaigana. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Mwathani arogocwo mũno. Na ũthamaki ũyũ nĩguo ũratorania. Na nĩguo ũgũtũruta maũndũ marĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Ũtatũ Mũtheru marenda, nĩgetha nguo citũ igĩe na riri na tũgatonya ikenero. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na tũtingĩtoria, ithuĩ tũtingĩtoria tũtatoranĩirio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtingĩtoria. Tũtirĩ mbara tũngĩhota kũrũa ĩtarũĩtwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ta reke ngwĩre, ndũngĩhota kũhũrana na Caitani we. No Jesu Kristo ũrĩa twendete na ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ahotaga kũhũrana na Caitani e thĩinĩ witũ. Arutwo matoranirie nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twao. Na ũira ũcio warĩ waũ? Wa Jesu Kristo, atĩ nĩ mwana wa Ngai, aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ mũtheru, nĩ mũtheru, nĩ mũtheru. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa Roho wa Ngai egũtwĩhokera, ũmenye twĩ era-inĩ yake. Na nĩ egũtũthomithia maũndũ maritũ na maũndũ mahithe mũno, na atũhe revelation cia thĩiniĩ mũno wona twamwĩtĩkĩria. Wona twetĩkĩria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩiniĩ witũ, ũrutani ũrĩa tũkũgĩa naguo nĩ wa igũrũ mũno. O nawe wetĩkĩria Roho Mũtheru nĩ ũkũgĩa na ũrutani wĩna hinya mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tondũ ũkũrutana ũrĩa kanitha wanyu ũrenda, ndũkũrutana ũrĩa bishop wanyu arenda, ũkũrutana ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũgũteithia. Na nĩ egũgũkinyũkithia wega. Nĩ egũgũkinyũkithia wega. Na ndendaga gĩko, arenda nguo theru ya ũhonokio. Ndendaga karoro. Na ndendaga nginya gwĩciria ta ũngĩrakara. Tiga kũrakara, gwĩciria ta ũngĩrakara. Nĩ egũthama. Nĩkĩo Filipi yugaga ikaragai mũkenete. Ndiũĩ kana nĩ Filipi inya inya. Atĩ na ndamwĩra o rĩngĩ mũikarage mũkenete. Tondũ Roho ũyũ Mũtheru wa Ngai ndendaga gwĩciria ta ũngĩrakara kana ũtue ta nĩ egũthama. Tondũ nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twoigire nĩ tũkwaria ũhoro wa mothamaki marĩa marĩ kuo mũhuro wa riũa. Na Ngai ũhithe ũtungata ũyũ aitĩkĩre mũtharaba igũrũ. Tondũ ũthamaki ũrĩa tũrorete thĩinĩ waguo, tene Ngai ararumagwo nĩ andũ mehithĩte. Rĩu nĩ mekumĩra hadharani kũnyũrũria Ngai. Na nĩ kũrĩ matũũra megwatĩirwo nĩ ndaimono, magatua matũũra macio nĩmo itũũro ciao. Ũgakoraga nĩ ta United States of America ĩna state nyingĩ mũno ona tani ndiciũĩ ciothe. Okorwo nĩ Kenya ũkaigua ĩna kaunti nyingĩ mũno hakuhĩ 40 na kĩndũ, no ũkaigua kaunti ĩmwe nĩ yegwatĩrwo nĩ ũthamaki wa nduma na mũtingĩhota kũmĩgarũra. Ũkaigua nĩkuo gĩtĩ kĩnene kĩrĩ kĩa ndaimono na gũtirĩ kaunti ĩtarĩ kanyũmba ka ũhoi wa mĩhianano. Ngai witũ arotũteithia. Gũtirĩ handũ hagaga mũrekio wa caitani. Na rĩu ũthamaki ũyũ nĩ ũkwarahũka na hinya nĩgetha ũnyũrũrie ũthamaki wa Ngai Ithe na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Na rĩu tũrĩ ũrutani-inĩ wĩ thĩiniĩ mũno wa ibuku-inĩ rĩa Danieli nĩgetha ũtaũkwo na ũnyite. Na ũgakoraga spirit ĩrĩa ĩrahatĩrĩria kaunti ĩyo nĩ ĩmwe. Mũnene wa ndaimono wa itũra rĩu kana kaunti ĩyo kana state ĩyo nĩ ũcio, mũnene wa ndaimono nĩ ũcio. Kĩrĩa ekaga nĩ kũgaya agent ake demons, agacigaya na agacitũma, na mũno mũno ititũmagwo kwao mĩciĩ, itũmagwo kũrĩ andũ arĩa ahoi Ngai nĩgetha ithiĩ imakomererie na imagũtarie nĩgetha matikarahũke meigue, tondũ caitani nĩ ehĩtĩte ekũhĩtithia nginya ona arĩa amũre kwahoteka. Amen. Nĩ tũraiguanĩra ariũ na arĩ ithe witũ, na mathaa maitũ ndona nĩ mathirire. Oi, mũrĩ oho na thayũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrataũkwo nĩ ũhoro ũcio ndĩramũhe? Tarora state ĩrĩa ũikaraga thĩiniĩ wa, ũmenye kĩgongona gĩa caitani gĩkoragwo kĩhana atĩa kũu nĩgetha ũhote kũmĩtoria. Tarora kaunti ĩrĩa ũikaraga thĩiniĩ wayo, ũmenye kĩgongona kĩa ndaimono gĩkoragwo gĩtariĩ atĩa. Na ndinakwĩra ũthiĩ ũkĩmunye, ndũngĩgĩtoria ũtatoranĩirio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Tũtingĩtoria caitani, nĩ Ngai ũtoranagia e thĩiniĩ witũ. Nĩ Ngai ũtoranagĩria mĩĩrĩ ĩno ĩgatiga kuna maathani 10 make, na ithuĩ tũgatua matua mega na tũtigĩire nĩ rĩa wendo, tondũ nĩ amenyaga wendo nĩ ũkũhurunjũka, wendo nĩ ũkũmbũka ũre. Mwathani arogocwo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na twĩ